Ehe. Itana introduce arĩa angĩ, kĩngĩtio ũmũthĩ gĩthurano, we no ũcoke? Rĩu ndingĩmenya. Kwĩragwo maũndũ macio mothe no ũtigĩire Ngai na mũingĩ wa andũ arĩa magũthurĩte. Ndakũria ũguo tondũ ambunge aingĩ njarangĩtie nao marakwĩra hĩ, onakorwo na gũkũ nja nĩ marauga nĩ gĩtio, no nĩ maramenya ngoro-inĩ nĩ kũru mũno. Of course, maũndũ maingĩ mũndũ endaga gũtigĩra Ngai na mũingĩ wa andũ, nĩ tondũ maũndũ mamwe makoragwo me beyond mũndũ. Hakwa nĩguo ingĩ comment, ona gũtuĩka niĩ ndĩ mũkathoreki na he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩigua ndĩna ũcamba ndĩna mwathani ta mũthigari wĩ mbara-inĩ. Ena mũcinga ndahaũkaga. Oro ũguo nĩ ngũkorwo ngĩkũria ũngĩrega kũhaũka nĩkĩ. Na ndĩna Mheshimiwa Priscilla Nyokabi, nĩ commissioner thĩinĩ wa kũrĩa Gender Commission. Na Mheshimiwa, ambunge arĩa mwakoragwo nao kũrĩa bunge na arĩa marĩ kuo ũmũthĩ maraigua kĩrerwo nĩ gĩgũcokerwo, makaigua mahenũkwo nda. Nĩma nĩma, no nginya mahenũkwo. Ona tiga tiga kũhenũkwo, nĩ njũĩ maraigua maĩ nda. Ona meheo camba ta Kang'ata, maraigua maĩ nda rĩu. Na kwĩna ũhotekeku, Mheshimiwa Priscilla, wa bunge gũbunjwo na gĩthurano kĩngĩ gwĩtio? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ũguo, tondũ katiba ũrĩa yandĩkĩtwo, article 261, hatironeka ta president arĩ na choice. Kĩndũ kĩrĩa angĩthaka nakĩo nĩ time, atĩ no amahe kahinda kaigana ũna, no mangĩrega gwĩka ũrĩa katiba ĩrenda, onake angĩka o ta Maraga, angiuga gatemanwo, tondũ nĩguo katiba ĩkiugĩte. Nowe president no aheane kanya kamwe ka mũico, na nĩguo tũgũkorwo tũgĩcira ũmũthĩ. Okay, na o tũrĩ kamũke-inĩ kau ka mũico rĩ, he andũ angĩ ndona makĩũria kĩũria, na hihi ngona tarĩ kĩũria kĩna ũigĩrĩrĩki fulani. Ngaigua makĩũria atĩrĩrĩ, ona mbunge ĩngĩbunjwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kwĩna ũma ũrĩkũ atĩ mbunge ĩrĩa ĩgũcagũrwo nĩ ĩgũkorwo na atumia aiganu kana athuri aiganu? Hau hena hinya wa igoti, tondũ kwĩna igoti rĩaugĩte, another decision of the court yaugĩte atĩ kĩama gĩkĩheana marĩtwa ma andũ arĩa makũrũĩra gĩtĩ na list kana ya candidates, no nginya o kĩama o kĩama kĩrũmĩrĩre watho ũcio wa 2/3 gender rule. Rĩu andũ makĩheana, ta rĩu Jubilee ĩkĩheana andũ 290 arĩa makũrũĩra itĩ cia bunge, itĩ 97 kana marĩtwa 97 makorwo marĩ ma atumia. 47 senators, marĩtwa 17 kana 16 makorwo marĩ ma atumia. Na ũndũ wa mbere wa ithurano nĩ kũingĩra list ya candidates, na koguo no kũhoteke. Ta rĩu ona nĩtũrona nĩ maratiganĩire Msambweni. Jubilee nĩ ĩraugire ndĩkũrũgamia mũndũ Msambweni, nigetha ODM ĩkĩrũgamie mũndũ. Koguo maũndũ maya manahanĩka, ti atĩ ũhoro ũyũ wa atumia kĩrĩa ũraga nĩ political goodwill. Haya. Kũngĩthurano rĩngĩ, ona atumia nao no moneke na magĩkinyie the number required. Hore oro hau, nĩ ngũkorwo ngĩcoka mwena waku na nĩ ngũkorwo ngĩmũrehera ona Mheshimiwa Isaac Mwaura, nĩ senator wa Guthukio. Mheshimiwa Kang'ata, kĩũria gĩkĩ kĩrorio nĩ andũ aingĩ kĩa kwĩna ũhotekeku wa president gũbunja mbunge ta ũrĩa arendekithirio eke nĩ Chief Justice. Kuma harĩa we wĩikarĩte, na tondũ nĩngĩũĩ ũtongoria-inĩ wa mbunge ya Senate nĩ mũkĩaranagĩria kaingĩ kaingĩ na president na atongoria arĩa angĩ, nĩ ũraigua ta kwĩna kamũhwa ka mbunge gũbunjwo? Njuge thaa ici kwĩna order ĩrĩa yugĩte, ĩraheanirwo nĩ High Court, na order ĩyo nĩ ĩrakiugire gũtigakĩambe gwĩkwo ũndũ. Koguo president wa kahinda gaka ndangĩbunja mbunge nginya rĩrĩa cira ũcio ũgũthira, ũcio wĩ High Court, na ndũĩ ũgathira rĩ. No ona ũngĩthira rũciũ, president he maũndũ maingĩ mũno agĩrĩire kũrora. Niĩ hakwa ndĩ mũndũ kĩũmbe, on one hand, njuge tũtiagĩrĩire gwĩtigĩra ithurano. In fact, democracies nyingĩ cikoragwo na ithurano o hĩndĩ o hĩndĩ. Ta rĩu mũndũ kũrĩa Britain, kũrĩa twarutire democracy ĩno, nĩ merĩga gũthiĩ ithurano na matiarĩkirie kahinda karĩa marĩ ho, na no mũhaka members of parliament magakoragwo makĩmenya atĩ mahetwo wĩra nĩ raia, na any time kũngiumĩra ũndũ gũtuĩke nĩ twacoka gĩthurano, tũgakena. Koguo na njĩra nguhĩ, niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa ndĩrera members of parliament. Democracy nĩ yagĩrĩire hĩndĩ ciothe kwagĩa mweke tũgetĩkĩra gwĩka ithurano. No niĩ, ona ngiugaga tũkenerere ithurano, No njugire tũtiagire gũkorwo tũgĩthiĩ ithurano nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Gĩkĩ ti gĩtũmi gĩa gũtũma andũ mathiĩ gĩthurano. Na nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Wa mbere, atumia me bata mũno kũnyitwo mbaru na maheo itĩ eh? Tondũ wa mbere nĩo sister citũ, nĩcio aciari aitũ, eh? Niĩ tondũ ndũire ũtongoria-inĩ, thiaga kũndũ ta makanitha ngakora atumia nĩo majority, kũndũ ta mathukuru nĩo majority. In fact, ngona bũrũri ũyũ witũ ũtũirio nĩ atumia. No nĩ wega twĩre andũ na njĩre wakiri mwenzangu harĩa ndagakenerere andũ kũheagwo itĩ cia tũhũ. Ũraheo gĩtĩ gĩa tũhũ atĩa? Neke ũthithinage tondũ nĩ ũkaga haha wĩra ũkaruta wĩra nĩgetha wone kamũcara. Onawe mũtumia tiga gũkenerera atĩ kuga atĩ ng'ania nĩwe ũraheo itĩ cia tũhũ. Kerĩ, atumia aingĩ arĩa maheagwo itĩ icio rĩ, ti atumia a kũrĩa macinani, ti mũtumia ũrĩa nyonaga kũrĩa Mũrang'a akĩenja ngwacĩ, ti mũtumia ũrĩa nyonaga kũrĩa Mũrang'a gwitũ agĩthiĩ kanitha e mũtongoria wa gĩkundi kĩa matha, nĩ atumia matũraga Nairobi. Hau niĩ ndingĩ support atĩ tuongerere mbunge andũ manjagie kũrehagwo mĩcara mĩingĩ, makoragwo na maũndũ maingĩ, handũ tũkorwo tũgĩciria mbeca citũ ciathi kũhe mũtumia wa ũrĩa wĩna mathĩna ma macani, ũrĩa wĩna thĩna wa kahũa, ũrĩa wĩna thĩna wa iria, ũrĩa wĩna thĩna wa avocado wa Mũrang'a. Ĩyo nĩyo focus bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. No ti kugaga atĩ wa mbere mũndũ ndaretĩkĩra gũka gĩthurano, arenda aheo gĩtĩ gĩa tũhũ. Ithuĩ andũ a Mũrang'a twathurire atumia atatũ, ndigwĩciria kwĩna kaũntĩ ĩngĩ Kenya gender sensitive ta Mũrang'a. Tũgĩthura mũrata wakwa wĩtagwo wa Maua, kwanja aumire kuma gĩtĩ kĩa MCA na akĩheo gĩthurano kura block. Tũgĩthura mũheshimiwa wa Kandara rita rĩa kerĩ, tũgĩthura mũheshimiwa wa Kĩgumo. Acio matietereire maheo itĩ cia tũhũ, mathire makĩrũa na arũme angĩ makĩmacinda. Na andũ a Mũrang'a thengio mũno, tondũ ithuĩ tũroraga merit, tũtiroraga kana gender. No tũtingiuga atĩ rĩu tũinũke atĩ nĩgetha tũhe atumia mũndũ ũtagũthiĩ gũthurwo. Niĩ ndĩrarĩ mathioya mũthenya ũngĩ na ndĩreraga andũ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ andũ aya twĩtagwo anini, niĩ ndanjire gũthurwo gĩtĩ ndĩ mwanake wa mĩaka 22, ndietereire heo gĩtĩ gĩa gũthukio, ndietereire. In fact, andũ moka makaja, ĩ nĩ ndika mũndũ ũmwe twabinganaga nake oke akiuga, we Kang'ata wĩ mwana mũnini mũno, amba ũcoke cukuru. Ngĩmũria, niĩ ĩ university na ndaingatirwo nĩ Moi, ĩ reke ng'ang'ane na athuri aya, ngĩcinda. Ndietereire heo gĩtĩ gĩa tũhũ. Rĩrĩa ndathuragwo gĩtĩ kĩa MP, ndarĩ o mwanake, ndiakinyĩtie, ndarĩ mũndũ wa mĩaka 30 something, mĩaka 32, na ndietereire kũheo gĩtĩ gĩa carĩ nĩ gũthi ngarie na andũ, na andũ makarega mbeca magathura. Koguo onawe mũtumia ndũgetĩkĩre gũsapoti atĩ ũheo gĩtĩ gĩa tũhũ. Kinyĩra oro hau. Mheshimiwa Priscilla, ndĩrona ũkĩinaina ũguo ũkĩigua Kang'ata akiuga atĩ andũ matigetĩkĩre kũheana itĩ cia burĩ. Ndereti ĩno maita maingĩ, maita maingĩ rĩrĩa ndanamĩona kũrĩa mbunge, tondũ ngwĩciria nĩ kavĩte maita ta 10 ũguo rĩrĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩa kũrehe watho wa kũhĩtũkia itĩ wanarehwo mbunge. Maũndũ mau ndĩraigua Kang'ata akiuga no mo njiguaga kũrĩa mbunge. Ndiũĩ we wĩ mũtongoria wanakorwo kuo, ũmanyitaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mona nĩguo nani ndamaka nĩ gũthikĩrĩria mheshimiwa Kang'ata, tondũ ta rĩu kuga itĩ nĩ cia tũhũ hau tima ona hanini, tondũ kũrĩ itũmi iria itũmaga atimia mage gũthurwo, na mũno mũno itũmi icio nĩ itũmi cia ũndũire. Itũmi icio imwe nĩ itũmi cia kanitha, itũmi imwe nĩ itũmi cia mũtũrĩre, itũmi cia mbeca, itũmi cia haro, violence against women. Na nĩ atimia onaya marehagwo a nomination makoragwo marutĩire wĩra kĩama, wĩra mũnene mũno mũno mũno. Ta rĩu Millie Odhiambo na Shebesh makĩrehwo marĩ nominated members of parliament, marutĩte wĩra mũnene mũno wa kĩama kĩao kĩa ODM. Elizabeth Ongoro, ona akorwo no kĩama gitũ, Senator Beth Mugo wanatũra athuragwo, rĩu agĩcoka kũnominatwo nĩ mũndũ wanarutĩra kĩama wĩra, Senator Omanga. So gũtirĩ itĩ cia tũhũ. No na harĩa tũrenda gũthiĩ na mbere, na nĩkĩo nderetie nĩ ĩrĩ ya bata, nĩ atĩ tũrenda gũthiĩ handũ atimia arĩa marĩ nominatagwo marĩkoragwo mambĩte kũrũgama. Na nĩ tũrona mbica njega mũno ya atimia mana nominatwo magacoka makarũgama. Leshomo, mheshimiwa wa kũrĩa Samburu, ana nominatwo agacoka. Ona wa Mahũa ũcio akugĩte arĩ nominated MCA, agĩgĩcoka agĩgĩthurwo arĩ member of parliament. Koguo itĩ ici ti cia tũhũ. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, harĩ itũmi iria iratũma atimia marehwo mbunge nĩgetha ũtongoria witũ ũkinyanĩre, tondũ ũtongoria wa mwera na ũtongoria wa njamba ĩrĩ theri, ũcio ũtongoria ndũrakinyanĩra. Rĩu gũkũ twĩna ũtongoria wa njogo theri. Na mheshimiwa Kang'ata ndĩmũririkanie ona Naikuru nĩ mekĩte ũguo, nĩ mathurĩte atimia wega, magathura Martha, magathura Jane na magathura Charity, magacoka kũrĩa Homa Bay magathura Dr. Eve, magathura Dr. Gogo, magathura Millie Odhiambo. Nĩ makaunti nĩ irathiĩ igĩthuraga atimia, na hau nĩho tũkwenda tũkinyĩre. No namba ĩrĩa ĩrendekana ya 34% of women, hau niho tutarĩ tũrakinyanĩra. Na rĩu harĩa Kang'ata arĩ ta senator, chief whip, angĩratwĩra ũrĩa bill ĩno ya Mutula, Senator Mutula's bill, ĩgũteng'erio kũrĩa Senate ĩhĩtũke, nĩgetha president ndagatue itua rĩa kũbunja mbunge, tondũ mangĩhĩtũkia bill ĩno ya Senator Mutula, gũtirĩ bata wa president kũbunja mbunge. No rĩu mathiĩ makĩaragia ũguo mararia, akĩaragia ũhoro wa atimia a macinani, mũthuri wa akiri nĩwe ũraria, ndarenda mũtumia wa akiri athurwo, arenda mũtumia. Mũthuri wa akiri no nginya athurwo na mũtumia wa akiri, mũthuri businessman athurwo na mũthuri na mũtumia businessman. Na ithuĩ atimia tũrĩ gũkũ mbunge, tumaga mbunge tũkeyoha macuka tũkaruga. Ithuĩ no ithuĩ a macinani, gũtirĩ angĩ a macinani. So itũmi ta icio niĩ ndaigua cia Kang'ata, ona ndaigua kũmaka ndakiona rĩu mbunge nĩ gũkĩbunjwo, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nginya rĩu Senate whip ndaratwĩra ũrĩa tũgũthondeka, how we rectify the crisis that has arisen, na ũhoro wa kũ rectify crisis ĩno nĩ kũhĩtũkia watho ũcio wa 2/3. Andũ a Kenya nĩ maririe 2010, mĩaka 10 nĩ yathira. Devolution ĩrarĩire 316 billion Kenya shillings kũ implement, na nĩ ĩra implementirwo. Kang'ata ararĩ mbere mũno ũhoro wa gũcaria formula, na nginya president arateithĩrĩria, formula ĩroneka, na nĩ tũrakena mũno, tondũ rĩu formula ĩrĩa tũgũthiĩ ya 370 billion cia counties, kaunti nyingĩ nĩ igũkĩheo mbeca wega. O ũrĩa formula ĩrarĩ na ũritũ wa kũhĩtũka, noguo na ũhoro ũyũ wa 2/3 ũbataire kũnyitwo na hinya, na parliamentary group meetings ciĩkwo, athuri aitũ metĩkĩre atĩ atimia kũrĩa bunge, atimia nĩ a bata, o ũguo atimia marĩ kanitha-inĩ, o ũguo atimia marĩ kahũa-inĩ, o ũguo atimia marĩ kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora formula ĩyo Gacuri marahĩtũkirie, ũkuona ĩna health at 17%, ĩna ngirigaca at 10%, maĩ 0%. Ko atimia marĩ kũu bunge ya Senate kũngĩrĩ na maĩ 10%? Na nĩkĩo ũrenda athuri na atimia makorwo makĩtongoria maũndũ ma bũrũri witũ, nĩgetha maũndũ makinyanĩre. Koguo Kang'ata na andũ arĩa othe marĩ Senate na Mwaura and the entire Senate nĩ metĩkĩre kũhĩtũkia bill ĩno ya Senator Mutula Kilonzo. Ũhoro ũyũ ũhĩtũke between now and bunge ĩgĩkinya kũbungwo, watho ũyũ maũtware National Assembly, watho wa 2/3 ũhĩtũke, nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022, akorwo atimia matigakorwo mathurĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, atimia arĩa magakĩendekana magakĩnominĩtwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgakorwo na mũtaratara wa kuga atĩ mũtimia ũrĩa ũrĩnominĩtagwo nĩ ũrĩa ũrarũgamĩte. Na itũmi ici, atimia a macinani, mũtimia ũrĩ kũrĩa bunge akoragwo akĩarĩrĩria nginya mũtimia wa macinani. Ũngĩrora ta mawatho ma family, mawatho ma domestic violence, mawatho macio mothe nĩ mawatho ma mũndũ ũrĩ taũni na ma mũndũ ũrĩ macinani. Nĩ tũtige kwamũrania atimia ona athuri. Ti athuri othe marĩ kĩrĩa, athuri onao matihanaine. Nĩ matigae gũtinda makĩamũra atimia atĩ kũrĩ atimia a Nairobi, kũrĩ atimia a macinani, ona athuri, kũrĩ athuri a Nairobi, kũrĩ athuri a macinani. So those differences itibataire gũkorwo igĩũka haha metha igũrũ. What harĩa tũbataire tũgũkorwo tũgĩcira nĩ atĩ athuri na atimia nĩ makwendekana kũrĩa bunge-inĩ. Kinyĩroro hau. Na watho ũrĩa ũkwendekana ũhĩtũkio. Niĩ rĩ, Kinyĩroro hau, mheshimiwa Priscilla. Reke njuge atĩrĩrĩ, hakwa njuge mũirĩtu na mwanake othe nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ ciũmbe cia Ngai. In fact, kwanja rĩu niĩ Ngai aheire tũirĩtu tũtheri, niĩ ndirĩ nginya kahĩ kamwe. Na ndĩna ciana ici 3. 3, no nĩ njĩraga ciana ciakwa atĩrĩrĩ, ndũgetekere kũheo kĩndũ gĩa tũhũ, thĩ ĩno twĩ equal. In fact, ũngĩthiĩ thukuru nyingĩ ũkore andũ arĩa maratongoria nĩ tũirĩtu, ũngĩthiĩ ũkore ma university maingĩ nĩ tũirĩtu. Niĩ nĩ ndĩ kambuni yakwa ya wakiri, hakuhĩ majority, mũthenya ũngĩ ndĩrametire, ndĩrona nyandĩkĩte hakuhĩ airĩtu peke yake. Nĩma no ndimandĩkĩte atĩ on the basis atĩ ya kĩndũ gĩtagwo preferential treatment, ndĩmandĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo competence, ũmenyo wao. Same way ithuĩ kũrĩa niĩ njikagĩria kura na kũrĩa ndĩreirwo Murang'a town, tũrathurire MCA mũtumia wĩtagwo Jacinta, na kwarĩ na arũme aingĩ, na arũme acio tũkĩona matinaiganĩria, tũkĩmaikia nja. Rĩu rĩ, tũragĩcoka kuga tũhe atumia preferential treatment nĩkĩ? Njuge atĩ mbunge ya Senate ĩna atumia atatũ, ũmwe wa Naikuru mũthure, ũmwe wa kũndũ gwĩtagwo Isiolo kũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ kũndũ marginalized, wĩtagwo Fatuma Dulo, na nĩwe deputy majority leader, nĩ mũtumia. Ũcio ũngĩ Nĩ mũtumia bado wa gũthurwo. Uasin Gishu. Wa Uasin Gishu, professor. Rĩu rĩ, sure rĩ, notion ĩno ya kuga atĩ maheo free things nĩkĩ? Thengiũ mũno, Priscilla, nĩ waria ũhoro wa formula, na nĩ ma ndĩratũraga ũtukũ na mũthenya ngĩtetera formula ĩhĩtũke, na Ngai nĩ mwega, nĩ ĩrahĩtũkire. Mũrang'a itũ ĩraheo extra 900 million iria cigũthiĩ gũteithia andũ a Mũrang'a. Nyĩrĩ ĩraheo almost another 800 million, na andũ aingĩ mũno nĩ magũteithĩka na mbeca icio. No rĩu rĩ, kwĩrwo atĩ rĩu ũguo ndĩrarũire na formula ĩyo, rĩu njoke ndwĩre mbiru ĩno na same motisha na njĩke ũguo, no mũhaka njiguithio na kĩhoto, tondũ Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Niĩ ndarora itũmi iria aya maraheana, atĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna wathe, mũndũ ta gĩtumumu, ũcio nĩ nguo nĩ aheo gĩtĩ gĩa tũhũ. Mũndũ wĩna, tuge, ũtarĩ na magũrũ, ũcio nĩ aheo gĩtĩ gĩa tũhũ. No thaa ici harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, tũkwenda mbunge kwanja nĩ nyihanyihio, mbeca icio ciciteithia No andũ. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, tũgĩthiĩ break nĩ gũkorwo ndacoka ngũrie kĩũria kĩu. Wĩ wakiri, gatiba ĩrauga maũndũ macio ndĩraigua Priscilla akĩaria ũhoro wamo, tondũ makĩrĩ gatiba-inĩ rĩ, gũgũcoka gwĩkwo atĩa? Tondũ angĩkorwo gatiba nĩ ĩrauga, we ũngĩenda gwĩkwo atĩa nĩgetha ndereti ĩyo ĩcoke? Na he kanda ĩtagwo Wawerũ wa Nyambura, ndiũĩ kana nĩ ũmĩ, ĩkoragwo yenditagwo kũrĩa kwa Inoro, aranjĩra atĩ he andũ maramũcambia atĩ nĩ akombithirie cati yake akoragwo nayo ta ĩyo wĩ nayo, no anjĩra njuge ti yake, ĩyo wĩ nayo nĩ yaku. Reke twambe tũikĩrie hanini.